Gatundu South na Orodumwe na muteti kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga mundu gwitwo Wangeci wa Warui na magukorwo makiri oro haha uguo niguo tukorwo tukiaraniria ni atia maundu magiikarite uteti-ini wa bururi. Ndeta tukorwo tukirikireria orona rugano ru twakorwo tukigweta uhoro wigie Odinga versus Oginga. Eno nä ndågamano ä rä a ĩyumä kå rä a thä inä wa kä ama kä ODM ĩkarehe bamĩrĩ ya Oginga gatagatä-inä kana bamĩrĩ ya Oginga ĩgakorwo ĩ gatagatä-inä ka ndågamano ĩyo kå rä a tå rona må ndå gwĩtwo Oburu Odinga ũrĩa woereire matamu ma ũtongoria wa kä ama kä ODM akĩng'ethanĩra na mwarĩ wa Raila Odinga ũrĩa maronekana meciria mao nĩ ngũrani hoka nĩ atĩa mwerekera wa kĩama ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũhana thutha wa Raila Odinga gũkua tarĩki 15 mweri wa Oktoba mwaka mũthiru na rĩu ndũgamano ĩno no ĩgĩthiĩte na mbere na gwĩthegea kumonagio oro hĩndĩ ĩyo ũguo. Rĩu bwana Kĩragũ nĩ twakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana na ngathĩti ĩno no gwĩra akiuga it's Odinga versus Oginga. Nĩngwendete njigue meciria maku hihi tanakũrekereria ndũgamano ĩno rĩ, is it the reason or could it be the reason rĩngĩ mũndũ ta Waro areciririe akarũgama gĩturwa kĩa president? That is the reason. Not between now and end of this year, not tũgũkorwo tũkĩgĩa na other leaders from that party magĩciria ũhoro wa gũvai for other positions nigetha mahote gũkorwo magĩthondeka tarĩ a rescue camp ya andũ arĩa maremwo nĩ kũiguithania harĩa, tondũ you know in politics politicians makoragwo makĩiga their interests first. Koguo mũndũ angĩona harĩa ndarahota kũiganĩra ũrĩa gũbatie ũrĩa arenda nĩ ekũhota gũteng'era na rĩu nĩgetha ahote kuona handũ hangĩ gũthiĩ heta rescue camp rĩ nĩkĩo rĩu gũkora ta Waro agĩthiĩ kũrũgama president. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩyumĩria na okorwo nĩ mũtongoria wa DCP nĩ wĩiguire nake akĩra Sifuna akĩmwĩra haha thĩinĩ wa kĩama gĩakwa hena space, koguo wona waigatwo kũrĩa no ũteng'ere gwakwa. Koguo kwĩna ngucanio na no ĩgũthiĩ na mbere na kĩama kĩa ODM kĩngĩya gũkorwo gĩgĩtana NDC tene na makorwo makĩformulate maũndũ nĩ megũkorwo makĩũrĩra na kĩama kĩu gĩgũthiĩ kĩganĩtio ũguo in the favor of UDA of course. Yes. How does the favor come? The favor comes in this way. You know, when we talk about broad-based government, turari horo wa thirikari gĩrĩ gũkorwo ikĩrutithania wĩra. Thaa ici arĩa tũkinyĩte term 5 years are almost over for the term of the president. He wants another term. Na rĩrĩa andũ aya magucirio makĩingĩra thĩinĩ wa broad based government, of course kwĩna a good percentage ya arĩa maingĩrire thĩinĩ wa broad based government na nĩ mahotete gũthiĩ na makahota kũiguithia andũ na nĩ ũkũririkana na rĩrĩa mũtigaire Raila ararĩ muoyo nĩ ageretie ona kũgucia the president akamũtwara nginya Nyanza. Koguo nĩ kũrĩ arĩa marahotete gũkorwo makĩride no horo wa broad based government na of course rĩrĩa kĩama kĩu gĩagĩtuĩka nĩ kĩgĩa na thogothanio ici rĩ tio megũcoka maruge maingĩre thĩinĩ wa UDA na nĩ marakĩrĩ na chance njega ya gwĩfamiliarize na kuonia andũ atĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩraruta wĩra. So that will be the benefit, but gũkorwo makĩyũmia na kũrũgama meta kĩama kĩa ODM ĩgũkorwo ya minus mwena-inĩ wa UDA, tondũ the moment they form themselves and stand as ODM, the next thing will be they'll have a candidate for presidency and that one now will be against UDA. Koguo kũgwa kwao nĩ plus mwena ũrĩa, kũnyitana kwao nĩ negative mwena ũrĩa. Yes. Na rĩu mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩama kĩa ODM gĩkinyĩte hau gĩkinyĩte ndũgamano nĩ cironekana left right and center. Yes. Na hihi gũkonekana ta gũtarĩ na mwĩhoko mũnene ingĩhũthĩra meciria maku ma kĩama gĩkĩ hihi gũkorwo gĩgĩtiria ihuhũkanio ici rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma hihi President William Ruto na ũhĩgĩrĩru ũrĩa enaguo wa kĩama wa ũteti agakorwo akĩambĩrĩria rĩu mĩario last week nĩ tũraiguire gũgĩtuĩka atĩ rĩu UDA nĩ etĩkĩrio no yambĩrĩrie rĩu mĩario na ciama and of course this statement ĩrerĩkana yatagetetwo ODM. So nĩkĩ kĩngĩtũma president akorwo na mwĩhoko ũguo na kĩama kĩhana ta kĩrathiĩ kũhurunjũka? Mbere president ndagĩkorwo akĩrora mũno leaders aya mararua the people following that party. But of course leaders acio mahakona
magayukana naguo muingi ucio ugayukana. Leaders magayukana ri muingi naguo ni ukugayukana, but his eye mbere aramba ku eye muingi uria wi haria thi na arau eye na riri na kurora trying and weighing these people who are fighting in this party. Tondu of course o mundu thini wa kiama kiu ri ena followings ake, o mundu ena leaders aria ena andu aria me thutha wake. Koguo his plan and his game plan first ala eye these people who are fighting ri, those people behind them, akarora akona ingihota kugucia mundu ta Sifuna na hote kumu-convince ena a certain percentage ararehe campaign yakwa. Ogoro ni mundu ta James Orengo ena percentage ararehe. Ogoro ni Winnie Odinga, of course he also has a following, ena andu ararehe. Na nikio kuona riria president athire form broad based government, abire agita mutongoria wake amakiu niwe Raila Odinga. Agicoka the next thing wale kuheana mawira ma CS positions kwi some few selected individuals in that party. Na of course agika mathabu maku mahe CS positions ekite mathabu kuringana na hinya uria mundu ucio ekuite thutha wake. Koguo na tha ici ni njui that is his plan. He is looking at what those leaders have behind them. Yes. No amenya hindi yo agibanga maundu macio mothe probably the presence ya Raila Odinga no ndingekirire doubt hihi ginya gucokaniria numbers ici ciothe. Now that the former prime minister is not there, what becomes of the arrangement? Of course the leader of the party niwe utariho, but still all the other people are there. Na it was very easy for him to convince the leader of the party tondu nake ni ahota gu control andu aya ake othe. Tondu korwo ni ukuririkana ihinda riria riothe ODM ikoretwo igiathana ndiri yakorwo ina njatukano ikinyite, ikoretwo ti giathana sorry, ihinda riria riothe ikoretwo ikuo as a party ndiri yakinya handu hena ngayukano ta iria ikuo tha ici. Na tikuga ati andu aria mararehe ngayukano ni hindi marokire, ni andu mari hukuma kiambiriria, no Raila ni ahotaga kuma team na kuma twarithia wega na makahota kuiguithania. Na ungeiguire kwina inegene ODM aligwaga muthenya umwe, the next thing ugakira. Tari ni ukuririkana na Sifuna hindi arokagirirwo muno after the broad based agreement. Tondu people like Sifuna have not been for the idea of the broad based. Ona Raila muoyo no ni ukuona riria ajirie gukirirwo, the next thing that the leader did, Raila ayetirie andu acio akimaikaria thi na magicoka kuma hau horo wa gukirira Sifuna ukiamba ugikira na akiuga ati gutire mundu fati gukorwo agiukirirwo kurigana na uria mara present magoni mao. Koguo ni ukuona we ni ari na hinya muno wa kuhota gu cool the temperatures. President William Ruto nake riria Raila arahurukagio ni ukuririkana akiuga ati ni agutigirira kiama kia ODM ni kierugamia. And dashiaga kaundu kau geta joke tondu he is in UDA, but he is still promising ati ni agutigirira kiama kia ODM ni kierugamia. Koguo ni kuga arenda gu take position iria Raila ari nayo initially, but now to take that position ndangihota kumitake directly UDA. Koguo no nginya agerie gukorwo akirehe maundu maya makwa ni turenda kugia na miario na ODM, ni turenda gwika na ODM tuikare thi, but his plan ni gutigirira ati at least ni ahota ku win the biggest percentage ya ODM. Yes. All right. Oteti uyu wanga ni uguikara ukigarurukanaga na njira citiganite. No ninge no nyenda kuigwa meciria maku tariu kwa muhiano kwanirwo kwa kana kuyanirira ati ni gukorwo akihuranira gituro kia president mundu gwitwo Eliud Owalo. Waroro guo egukorwo ena impact ihana ati for example in Nyanza. Tutige mu undermine na tutige mu underestimate. No still tutige muhe percentage nene. But you see thini wa siasa just a slight difference makes a big indication haria bere. Ugirora atari hindi ya 2022 elections ni twari na President William Ruto na twari na Raila Odinga. Ni acokire akigia mundu wetagwo Wajakoya. Na riria okire entry yake yoka thini wa politics gukigia na lot of people makiuga iyo ni project uri agokite ki uri okite ki, but in the real sense ria githuano kiarikire no woni ni ahotire kugucia a certain percentage yo agucirie ri ndiathire mwena wa William Ruto na ndiathire mwena wa Raila Odinga. Koguo nona ni ahotire ku minus some percentage. Koguo no gukorwo akirugama president no akorwo we mwenyewe he knows deep in him ati ndagi manage gukorwo akioya giti kia president, but he is after the percentage ile gukorwo akigucia. And of course he is a project, he cannot be by himself.
this is a project between the large bodies up there. No nginya makorwo makikia project ite tondu of course ODM yaga na ngucanio guo ri mundu ni agika mathabu one aikorwo ya mati na unity mati kurehe kura cia iria ingikorwo ngitara ri. Then the other next thing ni kuzi divide otora gukwirite umwage ugali imwage kitoweo koguo nayo yikita ita project. All right. Yes. Most likely ya mwana uriko. Most likely are the ruling party. What makes you think so? Because of course the ruling party is the one that has been eyeing that side, and that being ODM being an opposition party from the word go. You know, tiganire umarari na broad based government, ODM ikoretwo opposition from the word go. Na kuriona miario ya kuga 2027 tutiarikanire. Koko gigakinyanira ati ODM ni kurugama na 2027 mauge tutiarikanire ri. Of course we'll be having opening a discussion between all political parties. Na koguo ri mundu mugi aikia ithabu ona haria no hage gukorwo akirehe ri. Of course no nginya akigerie gukima tondu kwiragwo itari ndundu emwe ri itari ndundu rihuragwo na njuguma emwe. Koguo riria magayukana uguo ati ni arugama president ni agayukania uria ni agayukania it will be successful kwi mundu uri urenda kuma disperse. No ru korwo ODM ni koretwo ithini wa thirikari na makorwo maiguithanitie thaici korwo ODM ni maiguithanitie na UDA igana kwa igana na makarikania ati 2027 ni magakorwo magi support UDA ucio ndangirarugama president. Believe you me for a fact. All right. Na ona kungikinya handu ODM maiguithanie na makorwo na mugambo omwe uria no gutiga aspirations ciake cia kurugama president. Yeah. Yes. But do you think ODM ne gukua na speed yo to the effect that ati goikinya 2027 ati ODM ndire na uhoti wa gukorwo whether they in agreement or disagreement matingihota gukorwo makunikite itanya riri riake? Ni haritu tondu you see if they were speaking in one voice at the moment no mahote gukorwo magikunika itanya riu riake. No ru thaici thina uria wiho ni riri ni toria ni igikorwo gwakwa ni turarua na mutumia wakwa na at the same time ni ndirendo thie ngaririe uria nake urahura mutumia wake. Koguo ndingihota kwamba gutiga gwakwa gukihia nyambe thi ngaiguithanie kuria. Koguo the first things first nyambe njiguithanie gwakwa twaiguithania riu na nitukuhota kuhuthira example tuge ati no ria twe united gwakwa ona we twika united, so right now maramba gutengera na kwe unite kwao. Koguo makamwira maugite ni me unite ri tukinyire 2027 nikio gwiririe kiama kia ODM ni githiru tondu by the time they start uniting themselves 2027 ni kinyire NDC maturite maugite ni maretana. What is preventing them from doing it? Koguo there is a lot that needs to be done by ODM. All right. Yes. Na any politician uria we sharp kimeciria no rio rona bereri no ahote muno ku manipulate kiama kiu na nikio ru gukora kwina ucio ratindikwa thie rugame uguo that way. All right. Yes. Ni uteti tugukorwo tugithio na mbere na kurumanira naguo kuringana na uria maundu magugithie makiyumiragia no ningi no kironekana ati matuko-ini maguka kwaya gukorwo kwina kiria gitagwo interesting times ahead. For sure the interesting times are coming. Tondu ungirora riu ningi kwina a lot of upcoming leaders maria yumiria. Taru ndironire mundu gwitwo Ndindi Nyoro na Babu Owino. Most of the youths are behind them. Riu tirire ari atene uria wakoraga ati kuratwika this community behind this one, this religion behind this one. Thaici riu urakora kwina andu ni mahingukite meciria na andu magakorwo na multiples agwiciria ati no tuthie mwena uyu koguo na go predict politics cia Kenya. It is not like it was before. Tondu tene ni wagi ni ngikaria thi na karamu utare uge ati rehe President William Ruto, rehe Rift Valley yothe haha, rehe mundu gwitwo DCP leader Gachagua, rehe Mount Kenya yothe haha, rehe mundu gwitwo Orengo, rehe mundu gwitwo Paranya, rehe Western yothe haha. Today it is different. Wathi Western urakora kwina andu ta Natembea who have got a very big voice. Wathi mwena wa guku Mount Kenya ugakora muruta Professor Kithure Kindiki who also has got a very big voice. Kora mundu gwitwo Ndindi Nyoro uria nake ugucitie mbegu njithi na kona uririkane hindi ya Gen Z demonstrations youth ni monanirie ati no mahote kwaria na mugambo omwe. Kora uririkane they were doing it very much united. Koguo ni kuga maundu no makorwo magicenjia na we are going to interesting times otoguo wauga na koguo it is unpredictable uria gukorwo ugikara which but na ngaigua ngenete ni undu wa horo ucio tondu ni tunogete twita young generation ni gukorwo twina the old way of doing things. At least tu tungikorwo na difference no tukorwo tukirehe uthii wa na mbere bururi-ini.
but mbeũ njĩthĩ mauga nĩ manogete no like you started by saying yes matiroya kura na gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũthurana rĩ, ta rĩu tũrarĩ na gĩthurano kĩrarĩ kuo on Saturday kia grassroots elections cia UDA na for a fact ũgũkora mũyuthi akora raini, ona raini nĩ ĩkĩrĩtie andũ 10 akambĩrĩria kuga nĩ arate mathaa make hau. Yuthi aingĩ nĩo me thĩinĩ wa boda sector. Mũndũ wa boda oka gũthurana akora andũ 10 akauga reke nyambe nguthũke ngĩre mũndũ hana ndĩmũtware hana. No warora andũ aya akũrũ aciari aitũ, mũndũ arahinga wĩra agathia akara raini harĩa agatigia nĩ arĩkia nĩ athurana. Koguo ngauga mbeũ njĩthĩ nĩ ihinda ritũ na ithuĩ tuhingũke maitho tumenye atĩ the moment we make poor choices, rĩrĩa twatigĩra aciari aitũ mathiĩ magathurane twaga go speak our voice, ona tũngĩtũra tugaga nĩ tũnogete na tũtirathiĩ go make a step ya gũikia kura, we are doing nothing, we are doing zero. Tulikoga tukahinyĩrĩrio nĩ maũndũ tukaugaga nĩ tuhatĩrĩirio, no hakinya hĩndĩ itũ ya kwaria rĩ twakorwo twĩnja. Na koguo nĩ ndĩrahinyĩrĩria youth, mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ndarĩ aroya gĩbandĩ, ndarĩ ara register as a voter, please make sure you do so. Nigetha tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ, we can also bring a change in the government. No tũhote gũthi tũrona andũ arĩa matũrĩte maugĩte nĩo matongoragia certain communities. We can bring change and make them see that we have a voice. Yes. Asante sana bwana Kirago nĩ ũndũ wa meciria macio ũragĩthio na mbere na gũkĩheana. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthio na mbere guo na kũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ tũkĩaranagĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩyumĩragia oro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkiuga ũhoro nĩguo tũkorwo tũkĩamũkĩra gatuni ka ngathĩti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩone na ũrĩa gakiuga thutha-inĩ ũcio tũkorwo tũkĩnyitana na atongoria arĩa gũkwĩrĩire nĩ tũgũkorwo twĩ nao haha ũguo tũkĩaranĩrie maũndũ makĩgemainie na ũteti ciugo ciaku cia mũthia. Mbere nyambe njokerie Kameme ngatho nĩ gũkorwo makĩhe kanya gaka gũkorwo ngĩaria. Wa kerĩ nĩ kũrĩ we mwĩroreri gũkorwo ũkĩheana mahinda maku ũkorwo ũgĩbuatithania na ũrĩa twakorwo tũgĩcira. Njuge atĩ tũtigĩtio hanini tũthiĩ gĩthurano, na nĩ ngwenda rita rĩrĩ njarĩrie mwĩroreri ndĩmwĩre atĩ thiĩ na mbere na kũrora atongoria kũringana na wĩigĩrĩrĩki wao. Ona moka na slogans iria cigũkorwo kuo, ngwenda tu focus na scorecard ya mũndũ na what someone can do to deliver. To ũtongoria-inĩ wa president kana member of parliament, ũtongoria-inĩ wothe nginya wa MCA. Asante. Na njuge atĩ 2027 nĩ gũkorwo ngĩ present ngĩetha ũtongoria wa MCA thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩakwa kĩa Nashu. Tondũ yes, tondũ ndĩna wĩtĩkio atĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ we are equal to the task na nĩ ithuĩ tũngĩhota kũrehe change that we aspire for. Asante sana and all the best. Thank you very much. Na nĩnjũĩ no tũgũkĩgĩa na gĩikaro rĩu hĩndĩ ĩyo gĩikaro kĩu kĩngĩ. Rĩu no nginya tũke rĩu tũtigakorwo tũgĩthathaũra ngathĩti, rĩu tũgakorwo tũkĩũrania ciũria nditũ cigĩmainie na ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, tondũ no wega gũkĩmenya nĩ atĩa atongoria nao maragĩciria marĩ ta mbeũ njĩthĩ. Reke twambe twamũkĩre gatuni ũrĩa gakĩhana kũringana na ũrĩa ngathĩti ya People Daily ũmũthĩ gũgĩkarehete, tũguo tũkĩgĩa na ũtaũku wako ihinda-inĩ oro rĩu ũguo. No tũgũkorwo tũkĩamũkĩra atongoria arĩa tũgĩtanyĩte kana tũgwĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nao. Gatuni-inĩ wa kau ũguo gakĩandĩkĩtwo Gachagua Camp, na maũndũ maingĩ makĩonekana hau ũguo. Harĩ na mbica ya mũtongoria ũronekana toĩkaine gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, etagwo Rigathĩ wa Gachagua, agĩkĩrĩte thũmbĩ, ndĩmĩte thũmbĩ tu, no nĩ rakĩonania nĩ ya kĩndũ gĩtagwo kingship. Na rĩu gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marakĩonekana hau ũguo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wa mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Warũĩ, ũrĩa tũgũkorwo twĩ nake nĩ mũtaramu wa maũndũ makĩgainie na ũtongoria, maũndũ makĩgainie na mathabu ma kĩmbeca, na no mũtongoria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Asanteni sana kũrĩ arĩa othe maragĩthio na mbere na gũgĩtwarĩria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook, na no tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwarĩria, na no wega ona hihi tũtanagĩa na ũtaũku ũcio wa gatuni kau ka mũthenya wa ũmũthĩ ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ ũguo.
Murogo toma Mary Ndumia arauga good morning Marmanet kule akaunti-ini ya Laikipia West twi hamwe muno mitambo-ini. John Dirago good morning Timara Hoka tuko pamoja sana kutoka flyover Nyandarua, barikiweni sana, asante sana nigukorwo i mutambo-ini. Blessed Spear Kafu Show good morning and happy new week. Asante sana na ithuĩ tũgagĩkondithĩria kiumia kĩega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arakiuga tũgeithie mũndũ gwĩtwo Terry Njau, Terry Karanja na watu wote wa Githunguri. Asante sana. Flo wa Brico Homes nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Shiro wa Uhuru Market, asante sana nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Tunashukuru sana sana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria cigũthiĩ na mbere na gũkorwo cigĩtũmwo gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ atongoria ngũrani nĩ a Kenya na eroreri ngũrani rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ gwĩtwo Morris Werengai, asante sana. Ndegwa wa Nyandarua nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ oro ũndũ ũmwe na Kagai wa Shai. John wa Kĩrĩa-inĩ, asanteni sana. Na arĩa othe magĩtwarĩirie Jennifer Maina, Pretty Esther nĩ aingĩ. Rĩu twahota kwaga gũthoma ndũmĩrĩri ciothe, no nĩ tũciamũkĩrĩte na gĩtĩo kĩingĩ na ngatho nyingĩ na kũnyiha kũingĩ tondũ wa gũkorwo ũtũcagũrĩte na tũgagĩkĩũria na gĩtĩo kĩnene ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũcagũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria maũndũ makĩgimainie na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũgĩbatiĩ nĩ gũkorwo wĩikaire, ũrĩa atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩtũtwarithia na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Rĩu reke tũkorwo tũkĩamba kũmenyana na Madam Wangeshi, tũcoke oro gatuni-inĩ atũhe ũtaũku wake na meciria make, na rĩu tũcoke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ tũgwĩtanya atĩ Mheshimiwa Kagombe nake no egũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Kũhana atĩa Madam Wangeshi? Tikuru. Thank you. Twĩrĩgaine kahinda we. Nĩ kahinda. Nĩ kahinda. Twĩrĩgaine actually one day mwauma mbere. Ndũkandirikanie ũhoro wa tigĩtĩru. Twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩyo na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ kũnjĩta nĩguo tũke tũthiĩ na mbere kwarĩria ndereti harĩa twatigĩrĩire. Yes. Asante sana ona nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũgĩũka. Thank you. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩhutangia maũndũ merĩ matatũ ũguo makĩgimainie na ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩhana. Yes. Tondũ nĩ kũronekana ta ũrugarĩ ũraingĩha kidogo. No nĩ ndona ta ũtanetĩkĩrania na woni wakwa, no nĩ ũgũgĩtwĩra meciria maku mbere ndaya. Ngatho twamũkĩre katuni karĩa tũkũharĩrĩirio ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Okay. Tũcoke tũigue meciria ma Madam Wangeshi. Gatuni nĩ wakau Mheshimiwa kahana ũguo. Arĩa nĩ hakĩandĩkĩtwo Gachagua camp na ndĩrakĩona mbica ya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩrakĩonekana hau ũguo, na ningĩ wakĩonekana ndiũ kana mũcori wa gatuni gake kwendaga kuonania ta ũrĩa nguo rĩngĩ tarũkanga gegatumo kana ndiũ tũhe meciria maku nĩ atĩa ũrona. Ndĩrageria gũkerorera nyone ũrĩa aramaanisha tondũ ndiũ kau nĩkĩ kĩu gĩkũ nĩ nguo gũtarũka kana nĩ andũ. Ona ũguo nĩguo ndĩrageria gwĩciria. Gakĩhũrwo ira kana uthi na maũndũ maingĩ. Reke ngwĩre ũcio atwarire rĩ ndiũ no tondũ kĩmũcori wa tũtuni no gwĩciria kangiuma kegega ũguo aracora atĩ nĩ ndarũku anga nĩ gũtumwo ĩratumwo, ndigwĩciria kwĩna ũndũ ta ũcio. No nĩyo mũndũ akoragwo na meciria make na mũrengo wake. Rĩu tũtingĩmenya gĩtũmi gĩa, ndĩrageria gũthoma meciria make menye nĩkĩ kahana ũguo. No kabisa kau nĩ angĩkĩrire kegega tondũ Kingpin ndagĩrĩirwo gwĩkĩrwo hana ũguo. No ngakĩ understand nĩ gatuni. No ũrĩa ingĩkwĩra rĩ ti andũ aingĩ maretĩkia kana maraamini Gachagua no akorwo Kingpin. Na andũ aingĩ reke ngwĩre machungu marĩa maingĩ me Mount Kenya nĩ rĩrĩ
ndungiro tuingiranirie nawe kana ndaingirire nginya gukorwo ndi mutongoria kana MP mbere yaku ucoke and all of a sudden no atuika deputy president riu ni tugukorwo tukigeria guthathaura tuone niki gitumi niki andu marauga kwina hit niki maundu macio mothe ni tukumarora one by one no ringi kwira ri murima ri honestly speaking ona tutagutinda tukiaria muno honestly speaking andu ni moe murima tu in opposition na leader witu wa opposition ni Gachagua tarekane tukwaraniria maundu macio Madam Wangeshi na tukwambiriria na riri ni kurari na mucemanio uratafanirio kuria Gicua-ini na ni kurari na mucemanio ungi urathiaga na mbere guku Nyeri na ntukura micemanio yo na njira ngurani niguo tugerie na githongo kiria kiragwo making sense out of it tukigerie kuigua wa mbere we ni urathiite Mombasa kana ni mucemanio ucio Mombasa urari riri urari wa elected leaders aria mathuritwo na kiama kia UDA nio marathiite marari na meeting kao kwa uguo gutirathiaga aspirants ni aria elected nio marari kuo Mombasa. If you are to look at them one by one, yes. All right. No other matirari ku. Acio tikiri gutirakiringana murengo uria mundu ari. That is okay. Yes. I mean aria marabati gukorwo ku aria marumagirira president former deputy president. Other matirari ku. Aria marari ku ni itungati ta he example yo mwatarari ku gitungati. Ndo ni ndikio itungati definition ya itungati ni riri ni wiguaga nginya Gachagua akiuga atiriri ena foot soldiers aria mamunyitiririe kuma a impeachment and during impeachment nacio nio marathiite nake marari na no nginya mugaikara mukiroraga what is happening ona tawe nginya waku nyumba ungiona gutirathie wega ni witanaga kamucemanio umenye what is happening kana ni strategy go strategize on the way forward. So are you saying gutirathie wega? Ona tikuga ati gutirathie wega ni andu marenda kuga gutirathie wega. No but Madam Wangeshi no it is one thing ojire for example dirathie wega riu reke na ni njitikire tondu ni riramenya nima na ndite kamucemanio reke ngwire also another thing uge dirathie wega na ni ndayanirie tondu ndiramenya tima reke ngwire maundu marathie wega muno no reke ngwire in every camp kana o haria hothe ungikorwo na gikundi giaku no ukorwo na andu ingi na no ukorwo andu ingi matira mean well kana matira weciriria wega na kwinao mangikorwo ni marenda gukwa twist wiki uria ndirenda na waga gwika uria ndirenda ri ngwenda kuonia andu gutirathie wega na ni njoi reason andu mareciria ni undu ogwo kurathire ni undu without missing word MP wa Juja araruga marauga ngakiama kuhana no thina ni riri tako ni uramuthikiririe wega thina wake munene ni riri ati arendaga aheo direct ticket tondu nauga ni nguite nawe ndugamite nawe ngoretwo nawe koguo ndarenda mundu ngietikirio oke kiama-ini na gutihinde hangi uko hingiriria andu uge atiriri ndina andu akwa tondu kiama ni gia kila mtu ne tuguka hau ha defections ngwenda twambe to thathaure mucemanio uria wako uria Mombasa na riu niho nguragia atiriri wambiriirie na kuga ati ungikorwo wina gathina gwaku mucii ni witanaga mucemanio twacoka turania kwina thina gutire thina yes then mucemanio uyu urari wa strategy wa Mombasa ri urakire wake is it a way ya kuonania no ataru is it a way ya kuonania ati former deputy president ni arasaka to pressure tigo saka to pressure ndigiugo uguo na ndigwiciria gwi pressure ikuo by the time turikiririe ni ngukorwo ngonetie akuna pressure yoyote uria ona tani mwenyewe ri ugodi na biathara yakwa ri ni njikaraga ngicokanagiriria andu tukaraniria tondu ngikara thi na wicirie kila kitu iko sawa na uikare thi wetereire kuna kitu tu ita happen in the process so the best thing ni riri ugaikara na andu mukiaranagiria mukiuragia tugwika atia niguo to meet target itu ni ha tutarathie wega ni ha twagirirwo kurekebisha ni ha twagirirwo gwika maundu niguo magirire gukira uria mahana koguo gukorwo na mucemanio tikuga atiriri ati mucemanio witagwo o maundu magithie uru no mucemanio wikagwo
ni undu wa gugithie wega na gugithie uru koguo andu matigecirie mucemanio wa Mombasa na ndio niki ura create a lot of kiria tondu wariri even yo na ciama icinge ni cietanaga micemanio to ati ni rigiji aretire andu ake Mombasa mathi maikare thi maranirie mamenye the way forward kana mamenye ni tugwika atia to stray. It is normal ona groove-ini ona ta guku kwanyu ni njui ni mwitagwo meeting mutietagwo meeting only tondu ni kurathie uru. Na riu Madam Wangecire atongoria ni atongoria a muingi. Yes. Na riu riria megutacukia kinya no nginya tukera no tuguthie ona mucemanio ucio ungi urekirwo Nyeri no tukurora intentions na impact ciaguo. Yes. But let's first of all deal with this tondu no wega gukuhe kanya kau tondu umite mwena ucio. Riu ri itungati ici weta itungatire nio marari kuria thiini wa gicua-ini ri. Two questions. Yes. One, kaimanyiha atia? And number two, marari wa Mount Kenya kana that is how the meeting was designed? I may not say 100% tondu mucemanio retanire ni munene witu no ndigwiciria ati ko mundu etirwo akiaga guthie na taru ni mu strategizaga. You have different parts in the country. Kwina, by the way, andu ni matige koya ni kama DCP it's a Mount Kenya thing. It's not, and you and I know that. We na ni towe DCP ni ya country ngima. No ru mucemanio cio rathirwo ri andu ni marageria ku dissect na njira nene muno. Niki ni uyu no ya rathire niki unanona ndenathie. Andu acio ukimarora wega ri. Andu acio ni aria makoretwo magisupport rigathi. Tondu gwatuikaga rigathi ri impeachwo ni athira no andu acio ni makoretwo mamunyitirire na njira nene muno na makaraga gwika uria marerwo niguo mamusabaratishe makauga aca tukurugama na uma tukurugama nake na andu acio ni moronire Mombatha ona ni ukoragwo na ina sako yaku mundu uri ongira maundu mari uraigua atiri uyu ni mundu uria ara walk na ni sincerely koguo mundu ucio no ngimeet nake mukaria karaji mukanyuaga cai ri ndikuona urue handu hau koguo andu acio ronire ku acio ni foot soldiers aria makoretwo manyitiriire mutongoria witu wa kiama Rigathi Gachagua na njira nene muno aria makuaga nake aria maregire nginya kuheo mbeca mendie ruriri acio ni andu aria marugamite na kiama na makarugama na andu itu na makauga gutike ndu ingiheo nyendie ruriri acio ni andu aria oronire gicua-ini na nikio turorania atiriri if it is a national party going by all indications or definitions then rĩngĩ nĩ tũngira gĩbatairie kuona sako yo yake inena nene beyond Mount Kenya tondu if and you can correct me on this angĩkorwo he handũ nguogomia ndĩronire tarĩ mbica ya mũtongoria ũmwe umĩte nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ngwĩciria no wa Kajiado. So what does this mean for a party kĩama kĩrerĩkana atĩ nĩ national etũngĩtwo kũhũthĩra mũhiano wakwa mũhiano by election iria cirekirwo na moimĩrĩra macio na cirageria kuonania ta DCP ĩngĩkorwo no hoti haha na harĩa but in terms of leadership gukorwo atĩ no atongoria Mount Kenya na ndaigua uga nĩ atongoria athure kuma arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa makoragwo marĩ athiriti hakuhĩ a deputy president wa tene so gũtirĩ athiriti angĩ nja wa gĩcigo Jawa gĩcigo tareke ngũrie ri uri okoretwo tarugo na aria ma impeachaga Gachagua ri he mundu urona ta impeach ria tarari hau. That is number 1. Number 2 nyambe ngwire atiriri okiama dio niki giki gitu kirarorwo na njira nene oguo tarugo ngithio na reke heana example na ODM mufatie gukorwo muri yake muno to ni turendio thank you no andu marageria kugeria kuoniania ni kama i chama iko na shida no niguo marageria gukorwo matirakorwo makireha na njira ria njega no ngoria atiriri tareke ngurie example imwe bwana Kimani taruo na ciama iria twina cio ri no thie kwi Wiper emwe na witu Wiper wa meigua ri MP ala mathuritwo aingi muno na kiama kia Wiper ni ako Ukambani niguo tathie ODM ri Raila ari na foot soldier ake aria akuritie kuma maria nini magakinya haria mari ona takorwo we ni etanire kamucemanio gake haria ri taru guku gwitu mwena uyu guti mundu uthuritwo na ODM niguo koguo antakorwo ni ODM ingietire kamucemanio gake haria ri ndigwiciria hena thina no andu aria mathuritwo niguo na ODM ni na niguo ona ithuĩ turekire ngetanire kuma Nyanza etane kuma gicua-ini
etane kuma Western, at least onongerora nginya cabinet iria ya erigite gwikwo ati atongoria aria maumire ODM maumite hana hari ugu riu urataranyitanirire kiama giki onacio marathiite mathurirwo na UDA niguo na aya mathurirwo na UDA ri munene wa UDA ri ari oho nena andu ake koguo aya ni aria maregire kugurwo kana aria mararega guthikiririo aria marerwo niguo manine the people's deputy president aya ni aria mareganire nake koguo takorwo ni kiama ri kia UDA ri central ngima ni yathuritwo nako na nona nginya kwina andu ona magwito mafuatire mwena uria ungi taru ni kindu giuke gicabaratike umwe guthie mwena uyu uyu ungi athie mwena uyu koguo kuna aria mathire mwena wa mutongoria uria kuo thaici na kwina aria mathire na wa former deputy president koguo ndungi expect deputy our people's former deputy president etanai aria me mwena uria moke koguo aria maramunyitirira na aria maretikania na ideologies yake na aria maretikania it's possible nio marari nao koguo guti undu angirahotire gu force aria mathurirwe na UDA na matire mwena wake moke na nikio no uyu nginake ta na mucemanio wake ri aya matirathi arathi na andu wake koguo niguo andu magirirwo ku understand no takorwo mathuritwo na kiama kia DCP ri tungirarehe andu othe after 2027 DCP ni gukorwo na bunge kila mahali na mucemanio tocio riu ni ukona wetwo urarehe andu akuma kila mahali koguo aya ni aria maretikania na Rigiji na aya ni aria maregire kuhakwo aya ni aria maregire kwendia ruriri makiuga tugukua nawe acio ni oronire kuria koguo andu matikagie na kiria nyingi to taruta ko ni kiama kia DCP kirathiete ri angirathire na bunge yake but honestly speaking DCP ni kiama kieru tutire turathura andu koguo aya ni aria mathuritwo na kiama kiria no ni maretikania na uhoro wa DCP na come 2027 obviously mekurugama na 2027 so after 2027 Kimani ni tukagia mucemanio toyo twaragiririe riu atiriri ni au metirwo ni au mokire to tarureke ngurie Rigiji angiretire ukuma Nyanza noga gukina mundu umwe nocio azin na kiama kia DCP kana thuritwo na UDA ko mathuritwo na ODM niguo koguo aria marathire ni aria maretikania na mutongoria witu wa kiama Rigathi wa Gachagua ni oronire ku gicua-ini so but in terms of corona days irieri akorwo ni strategy tuge mucemanio tocio rabangeirwo ri we could want to see ginya other leaders aria ringi makiri utongoria-ini wa kiama mena uge na ringi ni magifati gukorwo me hari uguo na that brings me to the issue ya ciuria iria cikoretwo cikiyumiria ciĩgiĩ amwe ya atongoria hihi in the spirit of defection na nitũkwarĩria maũndũ macio ma defection but Cleophas Malala na andũ ta Ketu Arũgũrũ arĩa meĩtaga itungati they have been silent in a very loud way. Yes. What is going on? Daktari Kanyabia na Cleo, how is Cleo silent? On Friday I was a host Kagio da hostete munene witu twina atongoria angi a Kirinyaga Mwea dia Kirinyaga ngima ni twamuhostete na twari na Cleo na Cleo ari kuna ni Friday turaririo horo wa Friday riu ngari gwate why are people saying Cleo is silent tarume ndio me Mombasa he mucemani arari naguo headquarter arari na atongoria rirwo ni Rigiji wewe sima chair this one tondu ari kuraihu koguo Rigiji Mombasa Cleo ari kiama-ini na mucemanio wari kuo wathiaga na mbere koguo andu ni marageria ku lead na kugeria kwendia propaganda uyu ni aumire uyu ni ekire taru ona ungithie page ni ucio marauga ketire mundu ni aroraga akona ati taru Ketu Arũgũrũ no akorwo ndari nao no ni areka maundu make but still tukauga atiriri mundu aigua arenda guthie mwena uria ungi ni athie tondu wari ndungiuko twistia no ndirauga Keti ni muthiukitie mwena witu no ngirora nginya ni areganire na uguo andu marageria gusambaza ati Keti ndena ithio ndena ki no amurora ground na social media yake arari uhoro wa DCP no hau ndikumwaririria muno mundu ni aragiriria no hari she was very active mecemani-ini maundu-ini riu mundu ngoro aretia giti kinene noi taru ona ingiuka kiama-ini moke mauge ni ndaendus wa ngeci na ground ngoro ndiri nayo
guti handu ingithie koguo no nginya mundu ni eroraga akona reke nyambe nyingire ground, especially ugororetia giti kinene tuge ni ta counting mari, you also need to be there niguo hote kwaraniria na ground from corner to corner, no tikuga ati mundu atarugamite auge hapana ni dauma toguo wajuja arekire andu ni matige kwihuriria maundu maingi uyu ndari kuo ni meterere mundu okearie tondu aria marathie mundu arathie na interest ciake na angi marathie tondu ni maretigira competition. Taruo ngoro nie ndi wa Mwea wona ni kwanjia guka andu ingi na DCP ni uretigira nomination ukauma ukenda gucambia kiama ni kiuru no na ithu tukamera atiriri watu waache uoga wakwenda waende sai tondu riu ri ndungiuka utwe riu tondu ni fuatanaga na munene ni thiaga nake kila mahali kandi ni yakwa ticket ni yakwa hau hatingiuka ngonjirire ketwarie ma koguo andu aria maraigwa ni meguthie ri no megugithie no mundu atokirite akauga nie ni ndanogio ni kiama ndirenda guthie murengo ucio ungi nona aria marenda guthie ni marathie na makeyari na tukamera ni sawa we wish you all the best tondu riu ndungiuka uge atiriri we munene ngoragwo nawe thiaga nawe kila mahali koguo ticket ya Mwea unengere uguo niguo andu mareciria niguo guguthie no gutihana uguo aria na Wanjiku tondu vote ziko kwa ground no ungiuka kiama-ini ati ukoragwo gathiaga na munene kila mahali niguo heo ticket ri hau ni turaregire na munene he kindu aramerire andu makoro ready for fair nomination. All right. Yes. So koguo clear is so much in the party no ni joy opponents ni marawish maigwe ni umite niguo maje kuga kiama kina mathina kina taru muthenya ucio nginya twari Mwea ri twari Kagio ri ni arugamire akiuga atiriri ona taru uyu ndinake haha murango who is now ni akoretwo agifaitira muno kwagia mundu urenda kurugama governor no eguka na mafisane na meke nomination koguo nginya ngera aspirant aria angi nao mona mucemanie tocio matige guoya tondu riu gutuika utongoria ndwendaga iguoya no nginya urugame no korwo wirindi gufaitira kiri urenda no ndugeterere ureterwo na waga kureherwo ati ukarakara ukanjia kwaria maovu kana mauru ma kiama kuna kitu kama hiyo. Statement yaku ndaigua tera tofautiana na ya mutongoria wa kiama tondu augite ati Cleophas Malala akoretwo akirite tondu ena homa akirite atara niguo ndakuria Friday twari nake no ni ndahuthira miario yake as to whether ni ari kumucemanio kana ndari kuo ri is something else perhaps and of course Cleophas Malala is a newsmaker. Yes. Haria hothe athie I am sure ni aragia na tugatumirwo nyamu icio ona icio ni jeni mwatumirwo cia Friday perhaps maybe but why would the party leader auge ati akirete tondu ena homa that could means be me makoragwo no ko ni makoragwo me close muno but the reason yakwaga kwenda guthie Mombatha ni ngukwiraga where he was arari na mucemanio kiama-ini about being sick nawe no ona taru ona ni mwananji ta Njuke ngamukwira ndiraigua wega ndina that is agreeable but about hiyo ya kukua mgonjwa mimi I'm not very close to Cleo maybe mutheni akiwe hau no ndiwe no we mwari nake twari nake Friday gwitu Kemari too bad. Homa ona taru tungigitigana nawe no gie homa. That is okay. That Friday didn't. Anyway, tutigire icio hau. Kuma deputy president ena uge wake ule wa Kirimaini uri okuo. Muno kwanza. Riu niguo nyitete thinga wega biu. That one I can tell you na ndirakwira ugu ati for cameras it is the truth. You need goragwo ground throughout. Aya, like riu tu ascertain ciugo icio. Ena ground yate oriria about 63% ya atongoria aria mathuritwo in Mount Kenya for example. Maronekana gukorwo makiegemea mwena wa President Ruto. Reke ngwire what is happening. Na niguo ndirakwira taru we urarora from what you are seeing magathie mageka kamucemanio ungoro ni Mwea makari handu andu magoka makoya ka video magekira kuonania mario ground no ngwire atiriri ona uri andu anyu aria me ground tondu ta Wainaina ni njuye ground ginya Mwea ta muri andu marauga atia askize ground ko guskiza ground kiama ni DCP na mutongoria ni Rigiji acio raigwa makigeria kwaria ni kugeria kwikira hinya na ndakwirire he korugari magire after Bere North after uria mekire riu ni marenda kuonania andu atiri kiama kirokuo ta riu reke nguhe example marari na githurano tariki 10 ko gwitu ni kurekagwa ithurano cia kiama kiu kiao na ndirakwira nginya nie coordinator wakwa uria akoragwo niwe ni assistaga arehagirwo certificate nyumba
nawe nginya ni muregister kiama kia DCP gukuonia how desperate these people are, very desperate, na ni marenda kuonania atiri turi okuo angi marageria gucukuma to ni maramenya kuria kwina mbeca iria cigitwo ma container ini mundu aheo mbeca no ndirakwira ngimuria thaa ici ona tocio Kagombe I wish ni akinyite akuire tondu marageria kumuonia bisenge guku social media na ma TV ni but kwa ground I'm telling you kiama ni DCP na mutongoria ni Rigiji. All right. Hali ona maundu ringi tugugibatara tukimenya menye agiko niguo gukihana uguo niguo kuhana na ndirakwira nginya iyo election yao ya Risham ona ti umwe kaneri tondu gwitu taru nie ngoragwo na wadi nyanya andu akweri marehagirwo certificate nyumba nginya mwaki mitarura ungithura atia nie ndirari kuo dia contestaga urandehera certificate yake uguo niguo kurathie na mbere ground uturi ithuĩ tukoragwo ground ti aria meguku marenda gu paint biceria itari rĩrĩa tũregete kũgĩa na mĩario gũkũ na deputy president wa tene Rigathĩ wa Gachagua last week on Monday nĩ aririe Kameme-inĩ both Kameme TV Kameme FM. Yes. One of the issues iria augire ciratũma atongoria mathame nĩ kũgũrwo maragũrwo. Exactly. So my question is, yes, ũngĩmenya mũtongoria ũcio hihi wĩna bata nake rĩ inyi murarega kuheana counter offer niki? Let me ask you, ugure mundu niki? Tondu ari acio ni maracoka magathie kwendia ruriri ungoro tha ici mundu ni aragurwo agathie ri what else ni wonire andu makigurwo makahitukia finance bill iria twokite guku nginya nie mwenye tukamwira this thing is bad for the country arafu mundu tocio akerirwo mbeca akauma agathie kwoguo mundu ucio bata wake ti Wanjiku mundu ucio bata wake ni nda yake na mbeca mundu aroka akerirwo mbeca akathie mundu ucio no uge ni mutongoria riu ungiuka kugura mundu tocio nawe to ukorirwo you are a failure. You are a failure like the others. No ithuĩ tondu turenda the real leaders aria mena okiria kia andu aria mena bata wa andu no tongoria kwoguo aria maraigua ni mekugurwo ri acio ni gukwira ati na kio igego magitwa atiriri ni andu sorry to say igego magitwo tugege tukunia to the moment ndoka ndakugura ugekaga uria ndirenda kwoguo ndugeka uria Wanjiku arenda to ni ndoka ndakurehera million ciganona kwoguo ukainaga rwimbo rwakwa rwa Wanjiku ukamba ukariganirwo kwoguo ithuĩ na tutingigeria kugura mundu aria maraigua ni guthie ni mathie tutigirwo atongoria aria mari faitagira Wanjiku magathikiriria Wanjiku mageka Wanjiku uri arenda ti uria mari driver gu na nikio igwa magitwo tugege tondu the moment ndakuhe mbeca ri no nginya wiki uria ndirenda kwoguo cio ti mutongoria nacio ni andu nginya tutaga nikio turauga atiriri reke tucunge aria othe marenda guthie mathie tutigirwo andu aria mena Wanjiku at heart aria mataratongorio ni mbeca. All right. Yes. But also you and I could agree that politics nearly a very big role komagira hari maundu mege mainie na perception. Yes. Perception ya maundu ria mahana. Yes. For example, riria atongoria tuge mara defect kuma DCP. Ukagia na perception ya nita kirima kirambiriria gucendia. So how number one murahota atia kuonithia muingi ati atongoria magethama matirathama na ni undu wa okay reke guti mundu marathama nake hau no nyambe therie mundu arathie wiki nathie aka lose ground hapo ru perception togo uga siasa ni perception iyo niyo uda marageria gu capitalize kwenda kurehe perception riri kiama ni giki ri gitiri undu ni ithuĩ twĩkuo iyo niyo perception ira marendu makapitalize nayo no reke ngwire woka ground ri taru ni uronire nginya andu taru ona mucemanio uria uraricagana andu maraheo nginya ukonaga mundu agitara mbeca ciake cimbahaca-ini mundu akiuma magacoka makauma makaruta t-shirt icio ingĩ igacinwo no niki mareka uguo tondu otoria meritwo ri Njogu ndigathikwo na muguongo wayo mbeca icio no citu ni cia taxpayers kwoguo mathi maheo mbeca former deputy president araugire riu citikare eru ni aramerire matigane nacio tondu the fact that ni marathire na maroya ri na aretia on Monday ri that means kwina aria maroire na maracina no kwina aria maragurwo na nikio ndirakwira atiriri thina wa country munene na nikio Kimani nyambe ngwire we will never go anywhere tondu mbeca ici ri taru ona we ingĩũka ngũgũre ri no tore ona njigagwa ati onogo ni ta mundu arenda kamuhiki kana ni mundu uke ogakenie na mbeca ukahe mbeca goke do you think it will last? It igira tondu wa riri
nika influence for some time just for some time no guti handu muguthie tondu riu mundu ni mbeca arona no ndwi ngoro-ini no kiria ki ngoro tari ungithie ground thaa ici andu ni maramenya where to go to ni monaga uria gwathire na mbere andu maheo mbeca mahitukie finance bill andu maheo mbeca ma impeach Rigathi wa Gachagua and then andu riu mena machungu especially aria ma impeach Rigathi wa Gachagua na aria mahitukirie finance bill. Honestly speaking goti mundu wina say gwake na ndugoke kuhenio ni mundu onau onoguo rona makiurura na ciama makiheaga andu ma t-shirt magipaintaga ni mbeca iria matuiyete iria maiyete Wanjiku nicio marageria go create perception which is not there le tondu riu tutire nao hihi niguo ringi mundu agiteterere reke tutikambe kuga ni kuiya maiyete because unless you have... if it's not budgeted where is it coming from nie ndi mutaramu wa budget na tuokire nawe na tukirutania budget ha mbeca icio iraumako mbeca icio ciraumako koguo ona takorome hano nyende matwire atiri where are you getting this money mugoka mukahe kila mundu 5,000 mukahuthira billions of money mukahuthira ki mbeca icio muraruta kutondu itiri budget-ini koguo ni matige gutukua tandu matara understand uria kurathie na mbere no ringi kwira atiri Tayuda ni kiama giku especially jarie kuria njoi gwitu Mount Kenya kuria nyumite gitire na se gitire onake na nikio marasemanagia nginya ugithie ni ukwenda gutuika mutongoria wa youth ukandikirwo certificate that's how desperate they are. All right, leke turania atiriri Madam Wangeci kuma riria deputy president impeachirwo ri and we saw some leaders who have now riu thaici ni mehereire deputy president wa teneri ni mari very emotional, the likes of akina Gathoni wa Mushoba, the likes of akina Kimani Ngunjiri, the likes of atongoria ngurani aria makoretwo MP wa Maragwa, you know, wa Maua defections ici ri ciena kaundu kangi cironania about Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ringi utongoria wa kiama kia DCP away from the allegation that nikuguru maraguru. Imagine reke ngwire gutiri perception actually wa niguo mara build Gachagua no niki ni kuonania atiriri ni aroneka how akona say kana how powerful he is in the mountain na niguo marageria mageciria atiri twagucio uyu ri ni twamudire ni twamutinia handu twagucio uyu ni twarenga handu and then ikonania atiriri andu ayo rona me emotional ni mokaga na riri na their person tora ndirakwira ati no njuke go support no ndi na interest tora mugaga politics is about interest ugakora mundu ni aroka you are the former president ni mimi uria ndagufuataga muno no ngakwira ni ndirenda giti kia governor place ina na ndirenda full support from you riu ekoguo niguo riu angikorwo akinina no nake ri ndangitikira tondu ni aramenya kwina other upcoming politicians koguo tutigiuka tuhingiriria ari angi niguo nawe riu ukorwo ati winanie throughout as they are living is getting other loyal aria kwe builder from the ground riu ngakwira akuna anything inaoneshana about Rigi actually ironania how strong he is tadu andu acio the ma defectire ta kono tuthi tukimaragiriria one by one ugakora ungi a defectire athire kundu tondu ni aciragia ni ekuheo giti kia deputy president ungi akauma tondu aciragia atiriri wona ndanyitira Gachagua na ni ndarugamire nake giti kia governor ekoni support bila kupingwa. Haya MP wa guku na kuona ndoka ni ekunyitirira tuthie nake no riu nake kurega nagetikiria ungoro ni wagurwo na wetikira guthie na nie ndokunia twist uhinyiririe niguo njike uri urenda ku ni kuonania Rigiji is a leader. Actually andu matikone the negative side mone the positive side to taru tuge ni Mwea ati akoro ndina mundu wakwa uria ndiroka kurugamia Mwea nona mundu tani ugoni ndirenda ni ahingiriria niguo arugame no uria no andu ngoro ni marenda ri hau ni ho ekuruske uria andu azin uria andu mamuonaga no uria mamwendete na nikiaraugire andu ni makoro merited for free and fair nominations riu aria materide guthie nio maretikira kugurwo na magathie koguo aya manjanirie na muri takono tuma discuss one by one ri ni ukumenya tutikumarire niguo ndirakwira takorwo ni turama discuss one by one ri no gwire interest iria mundu nacio no riendaga na riu ona ndaramita hari akagwa kabathie guku ndiraheo mbeca uria ongi nake ri mutongoria uria wikuo ri no nginya ngangane kugeria kumagura na mbeca niguo onanie mundu uria gutie undu ahana no Wanjiku ni mundu mugi muno na ni maramenya gitumi kiria kiratuma magurwo uria amagure na ometikire kugurwo koguo Wanjiku ti mundu mukigu.
Alright, tukwenda twambe tuikirie ro hanini Madam Wangeshi wa Rũĩ. Yes. Kiuria kiria tuge ingĩkorwo ndĩ na qualities icio ciothe cia utongoria toguo ndaigua watarĩria wega rĩ, do I need to be defended? Defended by who? Tarĩu ũguo ũratũtarĩria haha. No, ni friends. We are not saying what ni kumu defend maramu defend. Tugire ni andu matangigurwo na mbeca. I mean, tondu mena Wanjiku ngoro-ini na ni marona twina mutongoria uratutwara kuria turenda. Koguo kuuti ati ni kuga atiriri ati tiganio maramu defend. Ni kuga ta Rumero tumu impeach ni mararega. No kwina maraheo mbeca makamugura. Koguo ti ati nio maramu defend as a person, no ni kuga ni mena support behind tondu every place, every company ni gukoragwo na mutongoria, ni gukoragwo na CEO, ni gukoragwo na mundu wa finance. Koguo ri CEO ri niwe akoragwo ni uyu ri koguo ngoro wina andu maragu support tikuga atiri nio maraku defend. Alright, tobe tuikirie ni turacokereria oro haha ni tukwareria nginya cigi mucemanio ucio wa Sagana na no tukuhutia kaundu kamwe kana keri kegemaini na rucio rwa kirima utetine ndugathengie mutambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamwe-inĩ rĩ, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Alright, nĩ twacokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya arahuka rĩkĩra tha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtongoria mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Nĩ Mwea? Mwea. Mwea, na tũraranĩria na Madam Wangeshi wa Rũĩ na nĩ wa kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũrakĩgeria o gũkĩũrania ciũria iria hihi cirakĩũranio nginya nĩ andũ na gũkũ nja, na tondũ akĩrĩ wa DCP nĩ gũgĩtũteithia. Nĩ tũgũtanyĩte atĩ nĩ tũgũkorwo na mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South Gigi Kagombe, ona gũtuĩka nginyagia rĩu tũtirĩ tũramwamũkĩra, na tũngĩgĩkorwo no tũgũkĩrĩkia tabarĩra atagĩkinyĩte no tũrĩkĩmũhe kanya kangĩ nĩguo nake agĩtũhe meciria ma nĩ atĩa mwena wa thirikari naguo ũragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tũranie ciũria ingĩ igĩrĩ ithatũ ũguo ciĩgemainie na mũcemanio ũrĩa ũrekirwo kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya
kurari na micemanio teta toguo president arekire amberirie Sunday last Sunday agika Monday horo wa nyota last Saturday marakorwo na mucemanio wa kiama kia UDA atongoria othe aria rege maragithurirwo thiini wa kiama kia UDA yes maragikorwo ati ni macemania kuria thiini wa gicigo kia Mount Kenya kuratuika ni tatongoria 17,000 riu mucemanio kana icera ria president William Ruto gucoka Kirima-ini muraria mukirate mwita atongoria aria muramenya ati aroka gutharukania ndama cianyu iria mwarite ni akugeria no ndehota hau ndirakwira uma na ndakwira nie ndi mundu wa ground throughout uguo niguo arageria na andu ake ni maramuhenia tondu andu acio reke ngwire Kimani andu acio ni mbeca marenda tadu ni njona no igwete gafununu mundu arauga DCP ndingithie ndi unda tondu he mbeca akinyirite arenda again anyite mbeca icio koguo ground ni moi wega pio gutie handu marathie tondu ariri ndungihota kugura Wanjiku mbeca ni ekuria no ugure atongoria tondu mena personal interest Wanjiku no muhe mbeca narie nage guguthura na no igire nginya mundu ungi akiuga atirire guku andu aya wanaweza kukumuramura no igwire iyo slogan iyo na yaragio ni former governor. The reason marauga uguo to ni maramenya ground uri hana ground ni terezi ground ni mbaya no riu no nginya mende gu create ga perception to ria ugire gakenda kuonia andu atiriri turi ona uge Kirima-ini no Kirima-ini hatire ta ni mekeriri mucemanio matarahe andu mbeca tondu riu niguo muke hau andu maragurwo mbeca nyingi muno niguo moke mucemanio na maka make sure ni mama brand niguo majie kuonania bado tuko strong but I'm telling you the truth ona takorwo tha ici no muthi ona mwike opinion poll ya new ground ni ukuona gutie handu kiama kiu kirathie na gutie handu atongoria ra meke amaini kiu marathie na gutie Wanjiku wi kiama-ini kiu no korwo Wanjiku ria ungicemania nakio mweri ni aria ungoni taru uyu munene arauga ndi wa kiama-ini aria igite hare aria mararia mbeca nao no wathie kuya mami na baba na cucu na brother aria meko ground kiama kiu gitire na miri onaha na nikio rono na ithu mauma ni turoka na tukaraniria na andu itu na ni moi wega takorwo niguo election icio marari nacio andu mangirarwagira kuthurwo taru gwitu ri andu ni mathurira ni origwa andu no marakom ketwethi andu ara matari aspirant everybody want to be a leader in DCP kila mtu arenda akorwo leader DCP ni no wathie he kiama giki kingi nikio marathi nginya magathondeka certificate ukaretagirwo nyumba ni wathurwo atena ni election yegwikagwo na ndurarugamite na ndurekite ona Kimani reke ngwire Mount Kenya kiu kiama ni gikuo gigathira na gigathikwo na ni njoi ni marajindorera na ni moi ndirario ria kuri ground uri hana. By the what happened to mucemanio wa kuruguria kiama kia DCP launching tutafanya. It was supposed to have been done somewhere around. No, if you turefanga kivietu turenda gwika something good. It's coming. We are launching our party. Otiate ni kurugamia turugamitie. Ngojeni tu mtaona. Maana matigaterie gutuvangira ni mavange cia oreke tuvange situ. Yes. All right. Tareke turania atiriri. Former deputy president ni augite ni arenda kurugama president. Gutuika president. Yes. Agegathurwo ri. Niki afati ne gwikira muingi kwa muhiano tuge gicigo kia Mount Kenya wikira muingire nwi mundu ni akoragwa na manifesto yake ndigiuka hande mugire ni ungijuria yako ari as much as ne vision yake ari yes it should have trickled down to his foot soldiers yes like you of course niguo rumugithie kwira andu tuthurure Irigathi wa Gachagua ari and niguo ndirakwira our manifesto is coming we are launching our party it's coming obviously whatever our party has twina interest imwe na interest ito ni Wanjiku tutire na interest yege when it comes to education we have the best policies when it comes to agriculture we are on the tuko kwa ground na tunajua what happens ti ati ukanyanyasaga andu amwea unarehe jute free rice Kimani and I know ni the expert wa tax na nikio mutu itaga tuke tuchangamwe finance bill there is no way ogirehe jute free rice and you expect ati na uge wina Wanjiku at heart tondu ginya tugithomithia andu kirathi tukirecture tumeraga atiriri the imported goods no ginya sigekirwo magoti me iguru
niguo citigoke go flood in the country i affect our local manufacturer kana our local farmers and whatever. No riu thirikari no ri ereka ri irarehe duty free. Kwa hivyo you are sure mutongoria witu aigira when it comes to agriculture egukorwo amihete number 1 na micerete yo nginya kurora horo wa taxes. Obviously he has people aria maramu advice ta ithuĩ twĩ harĩa around him. Nĩngũtanyĩte nĩ tũkũgĩa ndagĩka ta ithano gucia kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcere. Okay. Tondũ nĩnjũĩ no rũgano rũhutĩtio haha nĩ ngathĩti ĩmwe ya cio mũthĩ. Yes. No in a nutshell ũrauga gĩcigo kĩa Mount Kenya angĩkorwo nĩ Rigathĩ kana nĩ Kalonzo kana nĩ Matiang'i kana nĩ President William Ruto kĩrĩa marenda nĩ ũthii wa na mbere. Ũthii wa na mbere na nĩkĩo ũraigua nginya turauga atĩrĩrĩ for the first time andu metikire guthikiriria the united opposition uria tukurugamia akorwo ni Rigiji, akorwo ni Kalonzo, akorwo ni Matiang'i, akorwo ni Karua, akorwo ni Wamalo, uria tukurugamia tuge ni uyu ri our interest ni Wanjiku na uthii wa na mbere no niguo Wanjiku niguo uthii wa na mbere tondu actually Kimani ni njuyo nawe ni uwi tigari we mwena uria ni uwi what is going mwena uliko adirauga we mwena wa moderating ndwi ha kwaririria uhoro wa kiria no warie uge andu ni marasafa from the ground andu amabiathara riu tani nduraga igoti-ini ni andu gutinda makireherwo ma taxes marihe matari mbeca taru ndirari na igoti ringi marari mahingeire mundu nginya ndirari igoti-ini mahingeire mundu nginya bank account. Things are not working. No ngoro Kibaki ni ahotire kuingira hindi ya Moi akiruta Moi agiuka akigarura muturire agicenjia policies agithondeka Wanjiku akiihurio mbeca mihuko. It is possible with the opposition. Alright. No ona marota mageria gwiciria ati ni uri ekue kugarurira Wanjiku muturire no uri kugarura kiria uria kuhana they are very wrong. Alright. Kiria giatuma ngorie kiuria kiu ri gia kwenda kumenya matanya ma Wanjiku ni uthii wa na mbere, right? Uthii wa na mbere, nothing else. Agikorwo matanya ma Wanjiku ni uthii wa na mbere ri kuma kuri mundu wothe uria ungetuika president 2027 ri na President William Ruto niwe wikwe ihinda riri ri agithii uguo akorwo ni ekuhingia desires cia Mount Kenya ciegemainie na uthii wa na mbere ri ndokuona gicigo gikitagio ekuhingia mundu koretwo wathani-ini for 3 years no akorwo agika uguo niguo ahote kugura andu ni undu wa 2027 no ndurauma na thiini wake already ni afirire andu tutingikuiga utungata-ini for 3 years. You have got nothing tucogotie undu wikite no riu tondu ni rona ni tutigetie mwaka na meri 6 kana ni 7 nicio tutigetie ri wanjie gutengera gwika maundu kou ni gutuonia ni gutugura. You are playing with our mind no ni kuonania waingira riu ukorwo umuru makiria. That is okay, Madam Mwangeshi. Yes. For whatever intention and purposes agikorwo ni kugura andu kana ne kuhingiria andu ciiraniro iria eranire no tuge ground ringi kana tuge wira ni warutika kuria say in the next 1.5 years kana 15 months or so wira ukirutike kuria thiini wa gicigo kia Mount Kenya, will he not have achieved his political desires as opposed to your plan? No tarekenya beguri ukurutika atia? There is nothing he'll do. Siniko hapa na tuko na wewe ujitaga anytime you want me to come I'm here. Aya dunia kuga kusema there is nothing they will do. Education ni come collapse collapse flat. Tari noe ala maraingirire mongereirwo mbeca cigana 12,000. Ucoke unjire ati he kindu egucenjia. Reke ngwire thaa ici ona angigeri aroka akerira andu niguo agerie gucenjia perception. No Kimani ndingiuka ngwandike kambuni-ini yakwa nguhe contract ya miaka 5 miaka 3 guti undu njikire unjire miaka 2 ni ngwika ndingitikia. I cannot believe. No menye ruona ru uranjira uguo ni kuga ni kwaria araria ni egwika kana ni gwiciriria ni egwika no guti undu angika na taru antakorwo no ukiogerie kungenia haria muico ukiothondeke kabarabara ndiranegenaga muno. It's good ni wagathondeka but already trust yakwa ni waruzire tondu ni kunjira na waingira haria riu ni hindi uguka gukoma biu tondu ni uramenya na data mu ya muico koguri ni guo gukori kave kiria giothe gukorwo gika. Already number 1 once trust is broken na nikyo igwa tukiuga atiri. I remember my grandmother telling me. Does that refer to political trust where we say no permanent enemies, no permanent friends? What do you mean? What do you mean? I've already perception area na ugire it's about perception. Na perception area create he andu ti performer ni mundu wa kuga na gutenga. Already ni aingirire thiini wa andu. Riu antakorwo no ukiogerie kungeni ta okay you play me
Alafu we ukiondehere tu mahua. Hakuna kitu itakuja ibadilike. Mahua mau niguo gutike ndoge gukagicenjie. The situation of love may be different from the situation of politics, especially in Kenya, where we know even His Excellency, Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua, mĩario-inĩ thĩinĩ wa Kameme TV, araugire atiriri, onake angĩenda no mbeca iria possibly na nĩ anagweta akauga nĩ ahetwo kwa hĩndĩ nginya ahetwo mbeca just around the impeachment issue. So niki kĩngĩgiria mũingĩ wa Mount Kenya number 1 ũngĩheo mbeca akona yo strategy ĩrĩa kũhũthĩka, notwithstanding kũrĩa cirauma. Number 2, development iyo ĩkoretwo ĩgĩtio nĩ Mount Kenya ĩgĩtuĩka nĩ yakinya Mount Kenya. What counter strategies do you have for that? Tare Kenya ngwĩrĩrie, it's not that ona gĩtũtirarĩria andũ itũ, na every time nĩkĩo rĩigua twĩ ground tũramarĩria mũno matigetikire kũingĩra mũtego-inĩ ũrĩa maingĩrire 2022. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao, no gakora twĩna andũ nginya ground marathi makĩaragĩria andũ, ona atungatĩri kanitha-inĩ nĩ maratũhe kanya twarĩria andũ na tũmere mũtigetikire gũikio mũtego-inĩ. Tondũ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ noke akorwo nĩ wamenya ũrĩa mũndũ ahana, ũmũranĩte inside out, acoke akũrehere kanyamũ atĩ akorwo rĩu nĩ hĩndĩ agarũrũka. Gũti hĩndĩ mũndũ angĩcenjia, ũcio mũndũ ũguo nĩguo aciarirwo na interest ciake nĩ icio, no cio ti mũndũ wa andũ. Na nĩkĩo nawe me andũ itanie ndĩngĩkorwo ndĩhana mũndũ ũngĩ-rĩ, twĩ arata aku nĩ ũmenyaga mũndũ ahana ũũ no yahana ũũ, no ndĩmũtrustĩre na wĩra wakwa, ũyũ ndingĩtica, ũyũ after mbeca, ũyũ ndahana. Andũ nĩ mamenyaga, na rĩu andũ nĩ mamenyete ũrĩa ahana. Koguo na takorwo no eke maũndũ macio nĩeke, tondũ nĩ right itũ gwĩkĩrwo, ũngorwo nĩ ekũhota, of which nĩ njũĩ ndeĩka, no ndageciria atĩ eka ũguo nĩguo egũka agarũre Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ohĩgĩte na nĩ tũramũhĩgia ta ithuĩ tũramenya, nĩ tũrathiĩ tũkĩmeraga ũrĩa kũhana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Koguo hau tũtirĩ na wasiwasi atĩ nĩ egũka acenjia. Tondũ ndĩraigirwo akiuga karĩa mũkanjaji mũndũ anga na maũndũ marĩa ekĩte nĩ rĩo waigua ciana ciũragĩtwo nyingĩ ũguo. So let me ask you in the case of mũciari ũkĩnjũria tarĩu ngũrie mũciari arucire mwana ahũrirwo rithathi, he ũndũ ũngĩũka ũkĩomwĩre nĩ ndagarũrũka ndĩ mũndũ mwega ndigakũrage na mwana nĩ athire. Hakuna kitu kama hiyo. So kũringana nawe mheshimiwa rĩ, Mount Kenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno, not even one. Tori kũrĩu, tell me. Ni gani wamefanya? Ni gũti ũndũ ndingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ nĩ matuĩkĩra. Actually nĩ gũthũkia marathũkania maũndũ. Ona arĩa mareyũkithia kũu gwitũ kuga tũrathondeka barabara ĩno, nyambe njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ, gũthondekerwo nĩ right yake, no ta ũrĩa ũngĩũka wandĩkwo Kameme TV na makwĩre ngakũheaga mũcara ũigana ũna at the end of the month, you have to deliver. Mũndũ ũcio oke-rĩ akorwo nĩ athondekaga barabara acoke akwĩre atĩrĩrĩ, azin arakuonia nĩ tarĩ favor ndĩragwĩka gũgũthondekeraga barabara gaka. Ti favor, onawe kũrĩhwo mũcara waku ti favor, tondũ ũrarĩhwo nĩ services iria ũheanĩte. Koguo mũndũ okathondeka kanyamũ kau-rĩ nĩ atige kuonia Wanjikũ tarĩ favor aramwĩkĩra. Mbeca ici no cia Wanjikũ nĩ cia taxes citũ na twakwandĩkire wĩke ũguo. Rĩu nĩ arĩa twandĩkire mararemwo nĩ kũruta wĩra wao. Alafu mũndũ eka kaũndũ kanini arenda kuga nĩ ndamwĩkĩra. It's not a favor, ti favor ũrahe Wanjikũ. Wanjikũ akwandĩkire wĩke ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Koguo tiga gwĩka kaũndũ ũcoke ũtinde publish njĩkire, no ũrĩa expectation cia Wanjikũ nĩ maremirwo nĩ commit. Na nĩkĩo ona makĩgucĩrĩria harĩa mũico moke maiye mbeca citũ, na ndigatiga kuga kiugo kĩu na nĩ ũnjĩraga ndigakĩhũthĩre mũno, no nginya njuge nĩcio ciraiywo moke nacio harĩa makinya harĩa mũico-rĩ no nginya onanie no nginya ũnjĩre ũrĩa ciraiywo. Nĩ ndokire na ngĩgũtarĩria ona budget ya na no wega tondũ no twarĩtie maũndũ maingĩ macio twarĩtie maingĩ na tũgokaga na tũkamonia ũrĩa maũndũ marathiĩ. So let me ask, tondũ President William Ruto rĩrĩa ararĩ Nyeri nĩ araugire barabara ya kuma ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Marua nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ mau barabara ĩyo nĩ njake kana ti njake? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, barabara nyingĩ icio reke ngwĩre maũndũ mau maingĩ ũrona agĩũka nĩ ma hĩndĩ ya Uhuru ni alianza, so kukuja kumalizia ndogoka kwĩra andũ nĩndĩrekire. Unajua we mũtongoria mwega Kimani, ona ndũngĩtinda ũkĩra andũ nĩ meonagĩra. Taru allow me mention one friend of mine
wa Kiharu Ndindi Nyoro. That guy ndegũka arũgame anjie kwĩra andũ nimewafanyia. People can see andũ nĩ mareyonera ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ti atĩ nĩ campaign ndiramwĩkĩra cause is someone I've been following and is my friend. Nĩ ngoretwo ngĩmũfollow tondũ ndirenda kũmenya why is it possible in this constituency nĩkĩ ĩno constituency nĩ ĩrahota gwĩka ũũ no itũmwe ya nĩ iraremwo kana eno ĩngĩ nĩ iraremwo nĩkĩ ngaikara thĩ nake ngamũthikĩrĩria. Kwoguo wĩ mũtongoria mwega itiga gũtinda atĩ nĩkĩo wĩra gwa kusema kutenga icio tũtirenda. Actions talk louder. Taruo nawe wĩra waku rĩ tiwe ũgũthiĩ kwĩra mdosi atĩrĩrĩ mimi ni mzuri nafanyanga hivi na hivi. Somebody is there to judge with the work that you are doing. Kwoguo nĩ matige gũtinda magĩtwĩrĩra twĩna maitho. So let's ask each other. As much as wĩra ũcio wambĩrĩirio nĩ former President William Ruto, Uhuru Kenyatta. Na President William Ruto arĩ na choice ya gũka kũtiganĩria like it has happened in many constituencies. No nĩ arutire. Nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ arĩkĩrĩria na thĩna. Yes. Na nĩguo ndĩrauga kwoguo hiyo si favor. Si favor umefanyia mtu. Ni kazi yenye unafaa kufanya. Ni wĩra ndakuheire ũndutire. Kwoguo weka ũguo reke nyone other maendeleo. Azi niki uracenjia niki ureka tigutindagĩra ati karĩa to nĩ gatigirwo woka warĩkia ũrĩtindaga ũkĩanĩrĩra tondu ndironire nginya ona gwitũ andũ makiuga the former MP nĩ anjĩtie ha ũyũ agoka akarĩkia rĩu niko kara publish kila mahali nĩnjĩkire hapana. Let people be leaders. Nike matige gũtake Wanjiku for granted. All right. Yes. So kwĩna impact yoro yothe hihi mũratanya mĩcemanio ĩno ya president ĩngĩthiĩ na mbere in Mount Kenya and from a realistic point of view tukimenyaga siasa cia Kenya ati na to siasa nginya kirekano nĩ kiugaga faith comes by hearing and hearing. Wĩtĩkio ũka nĩ ũndũ wa kũigua. President angĩhũra kambe gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya o rũcinĩ akamwĩra nĩ njĩkĩte ũũ o rũcinĩ o hwainĩ ndona andũ ta megũcenjia gũtigũkorwo na impact. Lakini kwĩre ona twĩkĩra ona taru nĩ okĩa camp kuga twĩkĩra nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ one trust is broken na ha nĩ ndĩrona ũreka ũguo tondũ wĩna ka interest fulani gakwenda kũni confuse ngũcokie 2027 takorwo nĩ ekire ũguo kuma ingĩrarĩ thaa icio na ndangira campaign wĩra wake nĩ ũngĩmũrutĩire nĩ ũngĩramwarĩrĩria no rĩu thaa ici kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Wanjiku aroka gwĩka ũguo nĩguo tũmũcokie 2027 kwoguo already perception ĩrĩa andũ menayo nĩ rĩrĩ maroka gũtwĩkĩra nĩguo tũmacokie 2027 no takorwo nĩ mekĩrire kuma maingĩra 2022 rĩ ona matingĩreka campaign thaa ici andũ mangĩrauga nĩ sawa. Otoguo ndakuhe example ya constituency mũcio na angĩikara thĩ nĩ ehotanĩire nĩ wĩra wake ona ti ndaroka gũ campaign kwĩra andũ thurai no orona magĩũka gwĩka ũguo nĩ gũkorwo nĩ mafĩrire nĩ maremirwo nĩ wĩra kwoguo marekana ka interest karĩrĩ nĩ ndĩrenda gũcokio na Wanjiku nĩ aramenya mararigwo wagire gwĩka tene rĩu ũroka gwĩka thaa ici tondũ tũrorete election next year kwoguo hau oneka nĩ eke na nĩ tũramũkĩra nĩ okeke no tikuga ati gwika kuu nikuo kugutuma tumucokie tutiramucokia tondu already ni agire gwika uria twendaga from 2022 riu aroka gwika tondu ni aronire ndena kiria ndena say riu ni guka kugeria gu convince Wanjiku ndireka no Wanjiku ni aramenya ureka uguo niguo ngucokie 2027 koguo ona takorwo ni okia camp 2027 ndena say gwito. Yes. All right. Nĩ tũgũikara tukĩroragira ũhoro ũrĩa ũgũikara ũgĩthiaga oro gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Kaũndũ kamwe tu ndĩrenda twarĩrie ũhoro wĩgĩmainie na ũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Rĩu former deputy president he hĩndĩ araugire atĩrĩrĩ oro gũkũ mĩario-inĩ yo arĩ nayo na ndereti ya Kameme TV kũngĩkaritũha mũno rĩ mbara ĩngĩkaritũha mũno kĩrĩma-inĩ nĩ agathiĩ gwetha former deputy president former president Uhuru Kenyatta amwĩre amũteithie. Ndiũ kana waiguire mĩario ĩyo? How do you aiguire? No wagĩkĩnjĩra I hope you are truthful. Na no tũmĩrute kũngĩbatarania. No kĩũria gĩakwa gĩkũhanaga atĩrĩrĩ by the time Gachagua arakinya kuga ũguo rĩ again I go back to the same question ngũkũrĩtie tũkĩambĩrĩria. Doesn't that mean Gachagua nĩ araigua kĩrĩma haro nĩ ritũhire to the extent that nĩ aranjĩria go strategize meciria-inĩ make what might follow up?
ndiyo narrative ĩraumire kwa atĩ kĩrĩma nĩ kũritũhire tondũ niĩ ndĩ ground kũngĩka no thaa ici reke ngwĩre ũrĩa kũhana ahũthĩre kiugo kũngĩkaritũha makĩria nobody knows tomorrow but I don't think iyo ni point ya gwika ona riu mangĩenda gũikara thĩ na Uhuru marie they can still sit down and talk, they are friends na nĩ ũrĩgirwo agĩkania andũ nginya ODM kũruma Uhuru nake Uhuru nĩ waigirwo akiuga matige kũruma Gachagua tondũ twĩ nyũmba ĩmwe nĩ nyũmba ya mũmbi nĩ nyũmba ĩmwe rĩu ona gũkorwo Uhuru twĩ nake ndigwĩciria atĩ arauga ũguo na nĩ kũmenya atĩrĩrĩ at the end of the day nĩ politics na no mũkwaranĩria no ngorwo othe mena interest ya Wanjikũ atahatri na Kĩrĩma na au ndigũtiga kuga ũguo tondũ tuga ũũ tũkanjia kwĩrwo Ukambira kĩkĩ na ndakũhe example wathiĩ Nyanza ũiguaga ODM wathiĩ Ukambani ukaigua Wiper tarĩu DAP ĩkoragwo na mũndũ na Salasia mwena wao nĩkĩ tondũ o mwena mwena nĩ kũmenyekaga kĩama gĩkĩ roots yake nĩ irĩkũ tondũ mũtĩ nĩ ũkoragwo na roots kwoguo Kĩrĩma-inĩ rĩ ndigwĩciria kwĩna haro nĩ andũ acio marahũthĩrwo mende kuonania ta gũtarĩ kwega na niguo ndĩrakwĩra after mbere no thiĩ kaurugarĩ kau karokire marenda kuonia atĩrĩ onia andũ take that advantage onia andũ atĩrĩrĩ twĩna say no gũtĩ ũndũ ũritũhĩire Kĩrĩma na ona takorwo rigathi no manyitane na Uhuru better still niguo ona hangĩkorwo hehega mũno makĩria kwoguo ti kuga atĩ he kĩndũ gĩtũremeire kana gĩgatũikarĩra ta gwitũ mwĩareke ngwĩre kĩama kĩu ndio agakage okura ciake na andũ arĩa na family yake ona ndigwĩcio na family yake nĩ kamathura kĩama kĩu ona family yake maratwĩra pana tutikwenda kwoguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground na nĩ tũramenya Kĩrĩma gĩ sawa na ona ngoni augire atĩ inde ingĩgoka twende ona to nginya twete ona rĩu no twaranĩrie nake Uhuru na okay I don't know his plans no ndigwĩciria hena thĩna wothe but Kĩrĩma iko sambamba. All right. Again, back to mĩario ya former deputy president. Augire atĩrĩrĩ. Already nĩ etĩkĩrire akiuga atĩ Kĩrĩma nĩ kĩgayũkanĩtio. Strategy ya kũgayania Kĩrĩma nĩ ĩrutĩte wĩra. Na nũĩ nĩ ao magayũkanĩtio nĩ leaders Sisi Wanjikũ. Leaders nĩo magayũkanĩtio nĩmo marenda kuonania ũguo tarĩu ũgakora atĩrĩrĩ ona ũngĩathire tarĩu ũingĩre ona tarĩa nani wetendaga kũhutio speaker rĩ nĩ wonire andũ othe ao mobarũrũka kũmũ-defend kaũndũ kangĩendekire ka ODM rĩ kana Raila rĩ othe mabarũrũkaga kũmũ-defend no ithuĩ mũndũ waitũ aumĩra rĩ no ngeciria rĩ andũ aitũ amwe nĩ makoragwo na ũiru mũingĩ mũno tondũ kũ mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ Ngũnjiri mũndũ ũyũ rĩ arangorire siasa-inĩ nĩ aingĩra tamu ĩmwe MP acoka athiĩ deputy na rĩu arenda gũtua niwe kingpin rĩu kauiru kau ũgakora atĩrĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ go support mwenzake no takorwo andũ no metikĩra nĩguo nginya ndĩrera Rigiji rĩ nĩ arore andũ arĩa royo andũ honest akũre nao o ta ũrĩa Raila ekire akũrire na andũ ake from their ground magĩũka makũrĩte no aya manjanirie nao rĩ people would want to kũmũbinga to tarĩu Rigiji rĩ ũngĩrora andũ arĩa maramũbinga mũno nĩ arĩa mataretĩkia atĩrĩrĩ umeingia juzi siasa na rĩu nĩ ũrenda gũtuĩka kingpin rĩu ũgakora andũ acio nĩo marerwo nĩ magayũkanĩtie Kĩrĩma tondũ nĩ maregete gwĩtĩkĩra kana matiretĩkia atĩrĩrĩ atĩ Rigiji no aingĩre na akorwo nĩ wendie kusema na niĩ arangorire o gũkũ rĩu nĩkĩo ũrona tũkiuga nĩ tayo marageria gwĩka atĩrĩrĩ divide no nĩo mararia but kwa ground andũ acio matirĩ na say. All right. Na niguo ndĩrakweta ko no kũgĩa na organic meeting mũndũ ũkĩageria kwaria ũhoro wa UDA na wone DCP you will see the difference. Kwa hivyo mimi niko ground na ngoretwo ground ngĩaranĩria na andũ akwa day in day out na no ngwĩre atĩrĩ ithuĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ leaders acio marathiĩ nĩ ũndũ wa nda ciao nĩo marenda gũtua nĩ kũgayũkanu na nĩo maretĩkĩra andũ magayũkanio to takorwo nĩ mararegire mbeca moke tunyitane tukorwo kindu kimwe we will be very strong no ugakora kwina andu mena personal interest. All right. Yes. Reke twambe tutigane na cioteti ni undu wa mahinda tondu nĩnjũĩ nĩ ũteti mũraihu na no twende kwaria na njĩra ndaihu na ndaya nĩguo ngũhe ndagĩka cigana no na Muchere. Let me tell you something ndirenda nwauga tutigane na politics no nĩ nginyaga handũ ngarigo atĩrĩrĩ kana nĩ kũnina marenda kũnina mwena witũ tukorwo nĩ ta kuomba all something tondu ta rĩu rĩ Mwea Muchere nĩ wagĩrĩirwo
the farmers ni magirwo gu supportwo na njira nene muno taru twekereirwo nginya damu Kirinyaga na riu athie taru Ngunjiri ici mucere ni kumoroma mucere ni wokite mageka research uhoro wa ndinoho mucere oninagwo ni ndinoho mucere oriagwo ni mbea yani ugakora atiriri twina atongoria na undu ucio nduramagia hakiri they are comfortable. Apart from that aria mageria magetha ka mucere kao marehe thitori mucere ucio nduraguru oikaraga thito andu acio aria mendia ni ta kubeg marabeg marihwo mbeca ciao and then ugacoka ugakora mucere wi thitori kwina mucere ora importwo kuma nja niguo urarehwo guku otoria ngugite tukiambiriria ngakwira atiri ni ama taxation lecturer na ugoro kwi undu twiraga andu nginya student kirathi tumeraga anything that is imported no nginya gekirwo magoti me iguru niguo gwoka price yao igakorwo iguru nduga flood tondu ria woka wa flood guku ni twanina our local industries ni twanina arimi aitu no mucere uraretwo kuma nja kwanza riu duty free na twina atongoria nginya twina mubunge kuria bunge twinake no undu ucio nduramugia hakiri ngarigwo atiriri kari mubango wiho wa kunina andu itu amwea kunina rice farmers no gacoka ndeka ka research gakwa ngona atiri some of these people who are there they are importers of rice koguo no mage kuvinga mende uke niguo mathie na mbe no matirarora rucio o marerora enyewe da import ni go make profit ni go gia mbeca nyingi no ndareciria horo wa Wanjiko kana ndareciria horo wa murimi uria ararima mucere kuria nie ngauga atiriri ta Wangeci na nejwe ni marathikiriria ikiendelea hivi riu ni tugutake ni tukumira na ni tukwaria na ngoro ni go strike ni tukuma na tuoe mathigi tondu andu a mucere ni mahinyiririo na ngwire ati nona taru hau moya hau nguruvani nejwe ni gagukira na statistics next time gutiaga kuhitukira around 50 billion just hapo na andu aria nene mara contribute ri ni arimi a mucere no riu hau tukinyite taru nginya taru he mucere witagwo mucoka ni riri wona woka mwagetha mucere nona urengagwo ni utigagwo ga sprout ringi ukauma ucio witagwo mucoka na magetha ni kurehagwo mai magoka niguo mucoka ugakura ringi no riu ndirakwira mucoka ni kumoroma gutire mai riu ukarigwo atiriri atongoria aria twina uri nginya president mwenyewe takorwo ni akoragwo na Wanjiko wet hatri kundu ta kuni ayo gukorwa supported andu muno but I know agerirwe gwika uguo through our member of parliament no toria ndakwira ri twina parliament twina members of parliament aria ni tugege na tukonia matarecirio horo wa Wanjiko they are only thinking about themselves riu arimi amwea twi hatikaini twi handu hairu mucere umeni kwaga mai mucere uria wikuo rio ni ndinoho mucere urio ni mbea mucere witu wage thoko wage gwa gutwarwo riu turorete ku kikuti gutunina maratunina. Alright, reke thambe tutherie horo cio wigie atongoria bunge gukorwo mari to macio wa gweta ni tugege na tukunia yes no gukorwo tari murugamo wa Kameme ti wa Kameme ni nie na Wanjiko tondu no tukwenda kumahe itio mari wa bunge uria magithuritwo no ninge mweshimua riu solution immediately iria riu ingiteithia ni iriku solution iria guteithia Mwea ni riri number 1 ithuĩ ta Mwea turaugire ni tukunyitana tumenye how we can help uria tugwiteithia ta ithuĩ enyewe twetereire 2027 twambe tumainukie twethe atongoria aria mariukaga magaikara thi na Wanjiko magathikaniria makamenya uria meko na nikio raigwa nginya slogan itu ni guskiza ground tuthie ground tuikare na arimi a mucere matwire atiriri mutongoria Wangeci ithuĩ takorwo no twikio no ni tukuhota gukuria mucere wega ni tukuhota gwikona nona tondu taru nie no ngorwo ndiha no uria murimi wi haria niwe aramenya the real problem koguo rira wathi waikara nake thi akwira riu nawe ta mutongoria tondu wina that na nikio aguthurire tondu twitagwo ateti tondu ni guthie gutetera andu bunge koguo ni nguhota guthie guteta na make sure ni twagia na policies njega iria ciguhota guka citeithie Wanjiko no hundu ria tungihota gwikona tutetereire kiriari ni tukuhota gwika nao tuikare thi na tuhote gucokia murimi hari agirire gukorwo ari murimi wa Mwea. Thank you muno ndenda nguhe kanya gaka niguo uge uhoro na nejwe ni tukugia na ihinda ro ringi ria kwaraniria maundu matiganite magemainie na uria maundu maguthie makiyumiragia ona oteti-ini ndenda nguhe kanya gaka uge uhoro. Nie no njuge ta Wangeci wa Warui they disappointed
nĩ atongoria arĩa tũkoretwo nao tondu nĩ magire guthikĩrĩria Wanjikũ, matongoragio nĩ nda ciao na interest ciao, makariganĩrwo nĩkĩ matũmirwo nĩ Wanjikũ kũrĩa mbunge. Ngauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ ngũcokere rĩngĩ na mũikia wa kura, kĩrĩa kĩngĩtũma tũgarũre bũrũri witũ, tũgarũre matũra maitũ, nĩ gwetha atongoria arĩa maroka kũmũtetera, ti gwĩtetera o enyewe. Na njuge no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte na ũrĩa mahana, na harĩa twahota nĩ tũgũhota gũcukuma to make sure matũra maitũ nĩ magĩrĩra. Na njuge o rĩngĩ, niĩ ndĩ retia gĩtĩ kĩa mũmbunge Mwea, na kĩama nĩ DCP na mũtongoria wakwa nĩ Riggy G, na gũtiĩ handũ kana ha kĩrĩma-inĩ andũ marauga atĩ nĩ mwena ũngĩ. Mwena nĩ DCP, na mũtigoke gũkorogwo na kũhenio nĩ andũ acio ndeta haha tũgege na tũkunia arĩa matarenda kũmenya ũrĩa Wanjikũ arenda. Thank you Madam Warũĩ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, na maũndũ marĩa twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria matiganĩte megemainie na ũteti, na nĩ twacokia ngatho. Twenda twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokeria tũkũnyitanĩra na Madam Diana Kamande HSC, twarĩrie ũhoro wĩgiĩ atumia a ndigwa na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nayo, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya oro rĩngĩ nĩ kĩgomeirwo nĩ atumia gũkuĩrĩrwo nĩ athuri ao